Mũgũri wakwa wa itimũ wenda cia witũ no nginya thukagie agataia nĩguo gatingiara tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Shama, shama, shama. Tũngĩkagĩa indo kana tũrĩe thĩna tũgwĩtaga njata ya niĩ na ũngĩkaingĩra ngoro yaku mwanya hau caitani nĩakaingĩrĩra akamunya ndo witũ na ribaribe ũkaigaga warĩ waku akwendete tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Wagaine a waka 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 Uroraga ngona no enda ciarĩirwo kayo othe ngoma nĩamenyaga na ndangĩthũra nguona gĩtaikonia tondũ nĩ mwendi gũthekerera kũrĩa kũraya hau nĩho koragwo o agĩthũkia wĩra wa Ngai tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Geto soso togo mami aretoi Geto guka taigua batha Wareto maya matione kagaraigi Nego tuamenya roro ya ngoma Maoya nĩ irio cia andũ megũtũrania Mĩtino na thĩna maticionaga Tũgakena atĩa twarĩkia rũgendo Tũrere ciana citũ cigane tũtũre thĩ no nginya mĩaka ya mbonathi tũgatigithanio nĩ gĩkuũ Oigari wa mataine woi Yaetha mwere agake Tigane wena wega waku Sitire wigeretake Tigana na maragie Niende pura pate yaku We wanjareire wanjiko Que caigo na ngano tigana na maragie ni ende pura pate aku we wanjareire wanjiko pagetie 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 pagetie
ese itamita nongare tanto nyitira ni anasiana ona sukari bigega tigana na maragie ni ene pura pande aku we wanjaleire wanjiko yenda tomena nena siana nago siratini dandi niko igerero sioroga kea manyone anombirira tigana na maragie ni ende pura pate aku we wanjaleire wanjiko Satia koko nyorokai ni moga maku baby na kera toga kwa saina ando bago tambora tigana na maragie ni ende pura pate aku we wanjaleire wanjiko Sorry, Jaira. Ona niene goli de tia. Nini wana eteria. Tigana na maragie. Niene pura pate aku. We wanjaleire wanjiko. Cuando cayeron bugue, cumao dioleu. Pena Dios que te guiará, tayo cuando tayo con que, hasta torania de guago, leo que te guía.
aya Uragia nere ukarera ae Omeanya ciana nĩciendaga gũkĩurũkia wathondekere mĩcamao ae magĩkũre na gĩkindĩrio makerũgamia wendo thĩ ũngĩtigiara ae raia wakwa no taio kũngĩ ae na twatũrania nĩguaga ũrĩa ũgĩtingia watikire mama kũgũrũ ae wario mawakwa no kĩkwanyu karĩganio gĩcoka wakana waronge ae ũgĩtũma ndegeti waka uma ũthio rĩu wendo thĩ ũngĩtingiara ae tayo wakwa no tayo kũngĩ ae na twatũrania nĩguaga ũrĩa ũgĩtingia. Thank you sana usione gwitwo Evans Dimathio mwena ne Mbogoine Superstars karibuni sana mwirori kuria gothe ugikorwo ri guku ni kwa Nord TV ni jitagwo DJ Smile na ni jitagwo Nyambura wakafuga konyito gani muthenya wa umuthi ni wa Throwback Thursday tuko tugithaka nyimbo cia ngogo muthenya wa umuthi tukire na Evans Dimathio ni wetena ke studio nembe ukorwo magitutereba mwene wa guthaka nyimbo live koguo weterere mwago ni tu muthenya wa umuthi ndona kana tuteriga kuona uko studio ere itagwo Magua no rega ye murathimire rero hete tumakai nona nikore hoega nikore horirithiti hare no nginya kiribu gatakare muno ni kumuona asanteni sana ni ndo agututia tukamutana mugetikira guka guku witu studio tigwa tukenete asanteni sana na ndira kimenya mwago ni tu muthenya wa mutheru rwimbo ni tu ona DJ Smash muthenya ba kuhera muthe tuko tukiaria muthe ni kwaria na kuina no na kindu kireke makira makienirire Evans muhotanaga atia na mundu uyu mwana mothe we nama no ndiri atagikorwo hi mwana uyu ungi ni agithiaga karema no tutwakinya ni wira-ini Mbogoine Superstar ndari atugũithia mwana uyu ungi reke ngure riria utari ho ciheane cio gukiragwo ati hiti ciathie mbwe ciheane Smash ciheane no wenye giki ni gitoga giaku no nginya ni gitutu makaino kanjia kwiroha hari ukaundu ndake mundu na gitoga gake muri ne ba kuhura horera kidogo uguo mutigakenjinire tukigucina bisa DJ Smash ni kirenda guita mutu wene ndi no mwaka urenda atia tuite mutu kana ni gutwona kando we hema thank you sana tura celebrate ni miakena kuma riria itherete hatutigire gwitwo John Dimathio kana ithe wa Ciko turakũngũĩra mwaka wake wa kana mwaka tatu already ni mihĩtũku rĩu ni mwaka wa kana turanina muthenya wa rũciũ nĩguo tugakorwo na igongona harĩa Ojei harĩa Keno hakwambĩria kuma thaa 2 cia hwaĩ-inĩ uthio guo nginya kiroko tuine nyimbo ciake na mafans make na masabiki ona nyo ndamunyita ogeni tuka celebrate na tukene ondu gutiri ndu ngitungika tiga gukenera kiheo kiwa hetwa ni Ngai na urathi uri ari naguo tukiragia kwaria mbeu njithi nigetha matige kura mathikiririo urathi wa muthuri ucio na nigetha at least rore kana bururi ni gucoka raini asante yes na we agwetugu ni tutigire ni kiheo gia gukiria gereke njue ke nyimbo ciake na nikio twitiagira gukorwo gukorwo he was one of us na nikio tukenagirira nyimbo ciake kaingi kana muno makiria guko ni wega muthenya rucio we hare ugikorwo ri ngetwacemani hare Ojei Keno niguo hare hakero ndiuka ni uri wamenya kaundu kamwe na andu a Nyeri ndukero ni mbai tugiciraria matura gutikoragwo andu airu mukorwo muri ero nikio igwa andu makiuga Nyeri na matuini to moka magakora andu othe ni iwa kana iherero iwa kana iherero kugetuika andu ari ero nio magathi iguru serete na magua oragie kaguku kwanyu muko muri athungu
Rĩu tondũ inyuĩ mũrĩ arũi Nĩrĩ maguo kare andũ mambire kũmwĩrora na mati. No rekire gũjigua nĩguo rangi wa mbeca. Ĩyo nĩguo rangi wa mbia. No nĩguo rangi wa mbeca. Ũguo ingĩkinya kwanyu nĩ ta mũsudanisi acerete itũra. Ona vaiguire maguo aria Gĩkũyũ makĩrigwo. Ai. Ndarĩ atĩa gwathie atĩa? Nĩ Sudanese metagwo Nubians. Na marĩ rĩtwa rĩngĩ rĩa Gĩkũyũ. Maguo andũ ithitira. Nubi. No me Nubians tofauti ni hatu. Okay, kira gũtwarĩria gĩtwarĩria mĩtambo-inĩ yothe nĩ ũkũnyora kuwa at DJ Small at Noro TV Throwback Thursday. Na baya SMS ni 22488 kana igire inyanya. Facebook page yakwa Nyambura Cafe, Instagram njĩtagwo Nyambura Cafe. Korwo gĩtwarĩria ũgĩtie request rĩa rwĩmbo rũrĩa ũkwenda gũthakĩrwo nĩ Evans Dimathin. Tuko tũgĩtambũrũkia ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ studio koguo waikare mĩtambo-inĩ Evans. Nĩ ũkamba gũtũthakĩra rũmwe twa beto hũmũke ũguo tũkĩrutwo kũrekereria rĩu. Ũtũtereba ũrĩa ũkwenda. Yakiuria ndĩnjũragia ngaga mũnjokeria rata no maturagwo nĩke maitagwo nĩ biribiri ene ogoka menye na itherera surusuru ogoro marakĩrĩria gĩtheri na ndeto ciang'ania ogoka menye itherera surusuru ogoro marakĩrĩria gĩtheri na ndeto ciang'ania Andĩkire mũrimũ atamuherata ndĩ mũndũ na gĩkoma tagwetete kiugo ng'ania arekire waikania maigaga atĩ nĩ wathira nĩ thĩna na mũtumia kĩũra ũcio no muona ndamũteithagia ũgonga menye ero surusuru thogoro marakĩrĩria gĩtheri na ndeto ciang'ania ciarĩ cia atumia no thikũ cia atumia matiga ciacokereirie arũme mwaka kwĩyũrithia ithe wang'ania nĩ mũkinyu angĩkorwo ndũrĩ kwa koigayo gaturwa gweterere akanja menye acoka surusuru ũgĩcoka kainũka mũkaguo aimĩte ota kĩrĩma Agacirunjia gĩturi ũrĩa mwaruire nake ona nagĩconoka akĩra mũkaguo ndũrĩ akiri ũngĩ akaigara rĩ Nairobi aragũkora nongĩ okĩa mĩciĩ ya rĩu ĩikarage ana teno mĩrume nĩ ũndũ wa menye nĩ ũndũ wa surusuru okĩa mĩciĩ ya rĩu ĩikarage ana teno mĩroge no menye Maiti yake ngoe kiuga gĩkũrangagĩre nĩ ũina kũikia maigirio nĩ maraya mataũni korwo ndarĩ kĩrimũ mũnyendio ngĩthire gũkĩ ona ĩkĩũmia ngoro na one gwitondũ kaigua kwĩngũĩ Nyera mũrimũ ũyũ wa menye ũyũ wa surusuru nĩ eratũma mĩciĩ yaragane To join, dial *844# and download the Vuma app now. Load cash to your wallet through Vuma agents or your bank, or go to your nearest KCB bank branch, ATM, or agent. Let your money flow with Vuma.
Ta imagine atere wena besha nini ta shiringi 200. Shiringi 200. No futera drodi wera. O mundu riu no egire na mucii wake na boma yangu. Wenyitere nyumba yaku umuthi. Ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba. Wiyandikithie na kuhura *832# kana ucerere www.bomayangu.go.ke ucoke wikire shiringi 200 ta besha cia kwiyandikithia na deposit yaku ya mbere. Ndukahetukwo, oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku. Hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Tikafagara. Mira ni mutu. Nakoro tikafagara. Ona kafodho ni shoge kwe. Halo, taturetare kamera yanga no na yangima. Teke. Kafodho ni shokwe. Aria moi ati kafagara ya ngimera cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kafagara ndukauge ni urite ngima. Cabaci guthakara ngima nayo. Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni kafagara. Etia kafagara. Kwiciragia tata Karina ni aguconorithia Prita mbere ya andu. No hatiri undu ekire. Handu hainegene aheirwo tigiti athi honeymoon. Mahira, mangigacira honeymoon ine iyo. Riu guguthia atia? Kamwire oke Jesu niwe muthuri murumu.
ndaiguaga nyame ngĩthĩnia tawe ingĩmĩtinia ngamĩikĩria nyingĩ cia gĩcagi. Ngona gwĩtungumania mũno ona gũtuĩka nĩ njũĩ ũrĩa ũraigua ngoro ndakwendete biũ ta nyamũ na rĩu ndigũthũire no rĩu ũgoro na ndariĩtĩkia nĩigua kũrĩ geithaniai na mũtikarũe inyuerĩ mũrĩ akwa na mũiguithanie tũwake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai na mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgethagia kerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi. Ikanaga niĩ gĩkũikia mũnyendinĩ ndakwĩririo rĩrĩa ndĩtigĩrĩte mũrimũ wa ironda cia nda na ũkĩnjĩra nĩwendete mũno andũ ena thayũ kaĩ ngoma nĩ mũruagĩririo igĩrĩko icio. Mũtikarũe inyuerĩ mũrĩ akwa na mũiguithanie tũwake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgethagia kerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi. Geithaniai mayau marĩa macirire nĩ wanyitire no kĩrũmia ũkĩambĩrĩria kũhaicia mũrero na gwetha tũiganane ũkĩriganĩrwo ngingo ndĩrĩakĩra mũtwe. Geithaniai na mũtikarũe inyuerĩ mũrĩ akwa na mũiguithanie tũwake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgethagia kerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi. Kanuma mũno ndagwĩtĩio kanjĩra ngarĩ na kũnyuma ngoka kũhingũrĩra ngara ngari-inĩ na kũnjigagĩrĩra ihenya atĩ nĩ ndombanire. Geithaniai na mũtikarũe inyuerĩ mũrĩ akwa na mũiguithanie tũwake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgethagia kerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi. Maina baba wakũrĩa kamahũa wega mwanake karĩrĩra kanyoiyo kamũnengera ete makamenya kanyoinĩ karĩ ruo agĩkarĩrĩra gĩcinga mũneke mũcine guoko rũcio rũngĩ nĩ akamenya mwaki-inĩ ũrĩ ruo. Geithaniai na mũtikarũe inyuerĩ mũrĩ akwa na mũiguithanie tũwake mũcio na gũtuĩka arĩ inyai mũtikane atumia rĩrĩ monetwo nĩ gĩkũyũ nĩgethagia kerĩ nĩ nyũngũ igĩrĩ cia rogi.
tuwe atira mbere nene ndakumenyerire ndire nyoni yanja mbetari gitara ona nioka mori mario uroke ui atira mbori aranio maya ngai ere yonagia kanwa kayoire mauti tigaga mbere wega thie kuria makora Paringo kaya gesenji no kinye ulie kiara Viene oye oye que tuwe na maita mengene mare ande igaragia ona niña le tionge diga ne naraga ona mesiria makwa magakoro mari fureshi atira boli arandia maya ngai ona kia kana kaya ira mauti digaga mere wega thie kuria makoro Paringo kaya gesenji no kinye ulie kiara Paringo kaya gesenji no kinye ulie kiara
majini ya tene wende gwakene. Imagine atere wena besha nini ta shiringi magana mere shiringi magana mere no futera dirodi wera o mundu riu no egire na mucii wake na boma yangu wenyitere nyumba yaku umuthi ambiriria kuigithia muigana o wothe wa besha niguo hingie 10% deposit ya besha iria irabatarania kwinyitira nyumba wiyandikithie na kuhura *832# kana ucerere www.bomayangu.co.ke ucoke wikire shiringi magana mere ta besha cia kuyandikithia na deposit yaku ya mbere ndukahetukwo oya ikinya umuthi wigire na nyumba yaku hura *832#. Boma Yangu is a government affordable housing project. Ehi niwe Dairy Mill ya gikiro kiega nifatie guteithiriria kuongerera iria ng'ombe-ini yaku kwa ihinda iraya na igateithiriria kurua na mirimu ta milk fever amwe na minerals na extra vitamins. Huthira Max Pro Plus Dairy Mill niguo ng'ombe yaku etie ndume na ihenya kuga o mwaka igakuhe njau na kuongerera baita yaku ta murimi. Max Pro Plus Dairy Mill kuma Pioneer Feeds ironekana duka-ini ya irio cia mahiũ hau hakuhĩ nawe. Pioneer Feeds, chaguo la wafugaji. Kanitha wa AIPCA Archdiocese ya Nairobi unyitanirine na Archbishop Frederick Wang'ombe na kiama kinene gia Central Board mena gikeno makimwitira igongona ria kwamurwo gwa Pastor Josephat Kamanya agitwika muthikafu niwe bishop. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini wa AIPCA Bahati Cathedral muthenya wa kiumia tariki 20 mweri uyu wa kanana kwambiriria thaa 4 cia rucini. Ukai nyuothe tukungwire Pastor Kamanya agitwika bishop wera wa Ngai uthereme.
The things I cannot say in prayer, listen to my heart. God, the things I cannot say boldly, Lord, just watch them in my tears. God, if you do not come through for me, I'm not gonna make it out of this place. I believe in you. I believe in you, God. Dial *811 *447# to get Listen to My Heart. Nikikiuru nikiahurira thimu thaici acerenda ndware mwana na ndinaigua kesa wa ona hanini baada kiuri ni tunogetio ni vitisho ici ciaku vitisho baridi ni ciake aya Karen urasiri vitisho baridi kotagira nikaho horo wa ma guku ni ukuma The Great Oasis Gardens kuria Nanyukie na ngondo ino iri ndeka 12 tu kuma Sidamo ugienda half an acre ugienda 5 acres twite otha ici 0790 300 Igora con la pesa, no llores que te toque de
gacaga ngoro-inĩ. Saminarĩ no nginya tũikaranie, ndagagoka ũmenye hena cira mũritũ ingĩũra maitũ igũrũ rĩa wendo waku we, ũngĩmũnea ũngĩũndonanie mwĩhoko wake mũrũmu. Kisi ore wae oraga hakiri na mwere wakwa iye kigawato manyone ndeithirĩro rĩa thĩ onda gwĩciria ngahana kũhũrwo coku ya thitima. Saminarĩ no nginya tũikaranie, ndagagoka ũmenye hena cira mũritũ ingĩũra maitũ igũrũ rĩa wendo waku we, ũngĩmũnea ũngĩũndonanie mwĩhoko wake mũrũmu. Yepa siraima mwanae wewe uri nake ndariwagĩrĩire riko iye wakiona tigĩmuma wenda wa maĩ ona tirũngũ ona niĩ ndanaciaranja na karero. Saminarĩ no nginya tũikaranie, ndagagoka ũmenye wĩna cira mũritũ ingĩũra maitũ igũrũ rĩa wendo waku we, ũngĩmũnea ũngĩũndonanie mwĩhoko wake mũrũmu. Andũ nĩnjũĩ atumia mũrĩ thirio kaya gũkorwo harĩ mwanake ũkwete iye meciria ũngĩa karũme ikundo ũrĩa wendoĩ no ndingĩhoya Ngai kĩmũoe nyoka nĩoigire. Saminarĩ no nginya tũikaranie, ndagagoka ũmenye wĩna cira mũritũ ingĩũra maitũ igũrũ rĩa wendo waku we, ũngĩmũnea ũngĩũndonanie mwĩhoko wake mũrũmu. Yes, tukithii na mbere gukiririkana legend wa Kikuyu music, the late John Dimathio. Tuna brother yake huko studio na Mbogoini Superstars tuthitio wega ta wega na hii nyabe gorie kiru kimo hii tonio kwenye boisi cio there ugitua gucina ogerekie na thiko cigana ciothe nä kä ndå nyämbo 362 na nä cio ciothe ciä må twe no gĩtua gũcina ti njihũru no Ngai kuota na bado rĩu wagĩkĩra rĩu icio twacoka twekĩra irĩa ingĩ tũgũkĩina wĩkĩra ciaku tũkinyaga ũguo tũkaina ona nyĩmbo cia mũthuri ta DK nĩ ndĩmwendete mũno no nderete ũini-inĩ na mũndũ ta Mathikaire Makibi wa Leso Makibi James ndĩmendete mũno rĩthia ũguo rĩmwe ngahutio karũmbo kao kana ka mwarimũ James Bogua nĩmwenda igua na ma feeling nĩ kũringana crowd ũrĩa kĩhana ũguo GB ĩrĩo bado ti njihũru GB bado GB bado na ũguo we maita maingĩ rĩrĩa mũraina nĩ ũkoragwo ũkĩrora movement ya crowd muno makiria riria waingira Floyd kana Diocese riria wainira macambiki no nginya marorekana heri mboge ina maboeke mainuke magutigio kina weiki no nginya rore mundu wao ugathio gethikagirio na special request no magitagia uri okuka igua karwimbo karietia Tristo kageria kuhura kau nigetha ikarange nigetha ona kirabu kiria urakinira gitigagitigwo uguo itheri ne no rigicoka gitie kamucara uguo no nginya ikare ukiroraga macambiki yes na ukirora macambiki ri hihi ni makuheaga motivation kana demotivation no thiu ni ri andu ndika ni rwathi handu ukainira andu na matirarugama makwirora irio guo kundu kuingita muno tayari twena hana maguana ha estradi handu twaite kugweta ni ha twainire
nĩ andũ we maikarĩte o wega me itĩ-inĩ no gũtirĩ mũndũ wokĩrire kũ dance floor tiga mũndũ ũmwe tu wokĩrire ũka kũina karwĩmbo karĩa ka John arĩkirie kũina nako ngakũracĩria kau tu no kwainire tu o mũndũ ũcio ũmwe na nĩ kũihũru andũ maikarĩte wega na nĩ makenete wa marora nĩ andũ makenete we no matirenda kũ dance no gwĩ kũndũ kũngĩ ningĩ ũgĩthiĩ ũkora crowd rĩu ningĩ kũguo tarorĩrwo nginya cati nĩ ũrĩa andũ makenete ningĩ no igua andũ magĩkũinithia tarũ nyĩmbo iria ciĩna chorus nĩ ũgũthiĩ ũkaina kĩbungo ũkamanengera microphone no kaigua maina wega at least ũgacanjamũka na hihi ndiũ nĩkĩ gĩtũmaga ona ihe handũ ndĩrathiĩ we kidogo ũgathiĩ ũgathaka hits ciothe wĩ DJ harĩ ũguo no gũtirĩ mũndũ ũrokĩra makwĩroreire ũguo makwĩroreire piũ piũ no wamarora ithithi ciao nĩ akenu no matirenda na nginya ũkore DJ ũhũthagĩra kĩ nĩ watũkenia na ũngĩthiĩ ũkore itĩ tũthiaga tũgakora kwĩna itĩ haha ũguo ndenderũ na hau gũkiura mbura nene mũno gũtirĩ macambĩki wahotire gũka no nĩ twainire tondũ rĩu mwene kĩrabu akĩrĩ o kũu no nginya ũkĩmũinĩra rĩu nĩ harĩa mũngĩkaranaga na hau mũgetana na hau thutha wa hema ũgakĩmwĩra gũkũ nĩ kĩania mbwe ũguo tũkũina nyĩmbo cigana na mũthigiti no waingĩra ngũrwe rĩu haha tũraina nyĩmbo cigana ona tũgĩcoka tũkĩinũke no nĩ ũthiĩ ũgakora ningĩ ona hĩndĩ ĩyo gũtaima andũ ũgakorwo ũkĩinĩra itĩ oro ũguo ũgacoka ũkona andũ ningĩ nĩ moka so ĩkabindi rĩu ningĩ ũrĩrĩkia rĩt tondũ andũ acio no nginya manyotoke rwĩmbo rũrĩa mekwendaga kũigua aya nĩ nyonaga rĩmwe ũngĩthiĩ ũkore ndikũ-expectaga gũgũkorwo kũhana ũkũ-expectaga andũ aingĩ nĩ ũiguaga hihi wĩ demotivated nĩ ũiguaga mũno wagwa thĩ mũno no no ũkageria kwĩyũria no gwĩcokeria tondũ hau no nginya wĩyũrie kĩrĩa na wĩcokerie nĩwe mũini already deposit ene akorwo nĩ kĩrabu nĩ ũkĩrĩte rĩu nake mũndũ ũyũ rĩ ũkũmũtiga atĩa na no ũrĩmwĩtia mũcara rĩu hau nĩ haigua ũkaigua ona nĩ wagwa thĩ mũno na ũkahoya Ngai waku mũno hĩndĩ ĩngĩ ndũkanathiĩ kũhana ũguo no nĩ gũthiaga gũkahana gũthiaga gũkahana na rĩu hihi we mwenyewe mũna band ĩno yaku ũngĩthiĩ rĩu ũkore kũhana ũguo no ũthiĩ wĩre mwene ũmũthĩ ona nĩ ndona tona no ndĩrakĩona ũgakĩmwĩra twĩke atĩrĩrĩ we ũkũndĩho kanyamũ kanini tũbange mũthenya ũngĩ tũrĩũka in fact nĩ andũ aingĩ mũno twaragia nao ũguo tondũ ndũngĩhota gũthiĩ ningĩ ũkĩre mũndũ na nĩwona ũrĩa gwathiĩ ũmũtonyereria atĩ no nginya arĩ gũikia kĩndũ mũthiaga mũgakĩrana reke twethere andũ aya bĩa na ithuĩ tũkĩona maguta ma gũcoka we nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩrĩa kĩmera kĩu kĩngĩ mũgakĩbanga event ĩngĩ kana mũgakĩaria ũrĩa mũkwaria mũtingĩriganwo tondũ mũtirakĩrũa no ndaci yagĩthiĩ ũrĩa yagĩthiĩ na kwenda kwa mũndũ gũciara ũru ti kwenda kwa mũndũ nĩ maũndũ mahapenaga especially wĩ industry-inĩ ona ndanakora situation-inĩ ingĩ nginya ũkarigwo nginya wĩ stage magua nĩ ũrakorwo wĩ stage ũkeyũria haha no tũkũrĩhwo we hau harehaga mbara we harĩa mbere ũkirĩtie ũguo gũkũ twarĩhwo no Ngai ĩno rĩmwe nĩ tugaga angĩkorwo mwene nĩ augire rĩu niĩ ndirĩ na thĩna inyuĩ inai ithuĩ ona ũngĩtwĩta tũinĩre itĩ theri ithuĩ tũkũina mũna tũgĩe feelings tondũ tũramĩa kĩbeti nĩ tũrĩona ũngĩcirora kĩbeti nĩho feelings ciagaga no mwene angĩkwĩra ndũkamake ona okorwo nĩ andũ acio atatũ nĩ mainĩrwo nĩ cambĩki nĩ mokire ithuĩ tũinaga nginya ngĩũragia wapi nduru na nĩ nduru ya andũ atatũ aya kĩgĩkũria gĩgĩ tondũ no mũgĩthiangĩte nĩ mũndũ wothe handũ mũgatunywo hau nĩho mũno hau nĩ mũno ndĩrĩ watunyĩrwo Mombatha South Coast Ukunda na hĩndĩ ĩyo ndũkũbangĩte wega ũtihana ũndũ gũkũ kĩbeti-inĩ ũkamba ũgaikara mũthenya ũmwe na nginya gwa gũkoma ndũrĩ ũkĩgeragia kũhũraga thimũ na gũkũ rũgongo igue kana he mũndũ ũngĩ respond agũikie mambathi na nĩ ũtukũ ona ũgĩtinda mũthenya ũyũ ũngĩ wothe ũkomete handũ kanyeki-inĩ wetereire gathimũ karĩre M-Pesa na nĩ wetereirwo mũciĩ na mwene nĩ ahũririe thimũ ahũririe na akoma na rĩu nona ngurubu ĩrĩa wĩnayo nĩwe marorete igũrũ we ũringe kĩama macoke Nairobi na gwathiĩ ũguo rĩu tiga rĩu ũkĩhũra tũthimũ na nĩkĩĩ gĩtũmaga hihi na ngwĩciria nĩ ndĩetha mũthenya ũmwe arĩa magĩtũheaga wĩra maheaga ini wĩra kũrĩa amwe mathiaga ũguo magakwĩra ndingĩgũtunya mũthuri ndĩratunya mũndũ ũcio nĩwe wĩinũkaga tene gũgĩkinya 8 tondũ nĩamenya ũrĩkagia 9 gũgĩkinya 8 akoragwo parking-inĩ agĩthonga ona ũrĩa gũgũikara no kũngĩagĩra ndegũthiĩ no angĩona ta
ta kwagurara hanini akotha inyanya parking-inĩ arorete ũguo nĩ gũkũra na nĩ ũrĩ wathi handũ gũkagira na nĩ kwagira biũ nĩ kwega biũ ucio gũkũhete wĩra nĩ akũra ũgathiĩ kũria manager atĩa rĩu tũrũgano tũu tũkoragwo oro kuo ti kũndũ kũmwe ona twanathiĩ ũgerwo mũndũ ũrĩa ũkũbatiĩ ũtigĩirwo riboti yaku nĩ ũyũ nĩ ũramuona no nake agagũtwara ũguo tondũ wĩra kũu rĩngĩ nĩ Friday kana rĩngĩ nĩ Saturday wĩna wĩra wa Sunday kana wĩna handũ ũgũthiaga rĩu ũmanagia na gũkĩaria na Jesse wakĩmera atĩ rĩu haha nĩ tũinũke akorwo nĩ megũikia nĩ megwĩka atĩa kana kũngĩkĩoma mũno agĩcoka othe bũga akĩmethera mũndũ kanyamũ kanini nĩ ũndũ wa ciana tondũ nao makĩrĩ ona ciana no nĩ kũndũ kũingĩ mũno gũthiaga ũguo yes na hihi ndanakorwo na ngĩndili na aini aingĩ he mokaga makauga ai andũ angĩ acio matihekaga ũhoro matiũĩ in fact ta rĩu mũndũ ta ũyũ kũmwĩra ainũke rĩ negũkĩte ithũkũma rĩ ona no kuona nĩ haritũ rĩu nĩ tũkira ũguo na magua tũgakunyana ũguo tũkĩrana gũkũ nĩ gũteire rĩu niĩ nĩ ndacomoka andũ aya nĩ ngwĩbanga ũguo ngĩthiaga ũmenye ũrĩa megwĩka atĩa mekũinũka no marĩkĩinũka matiĩraga na matiĩtinda tondũ ningĩ no igua rĩu wĩ mũini no kũinaga kũu ucoke rĩu no rĩ hatwo na maita makĩhata nĩ hakoragwo hena haibũ rĩu twendaga angĩkorwo nĩ kuoma twarĩkia thaa kenda ithuĩ twarĩkia wĩra waku thiĩ tũgacomoka tũgathiĩ asante sana nĩ ngoretwo ngĩigua complaint ĩgiĩ aini na ndirakiuga nĩwe atĩ gũtuĩkaga thikũ ici aini mokaga thaa thita rĩrĩa tũrĩire indo citũ nĩ kũringanaga na rĩrĩ na management wahota gũthiĩ kũndũ kũngĩ nĩ kĩrabu nĩ kĩega nĩ kũihũru nĩ kwega kwĩna andũ no ũkona management ndĩrenda ũine tene tondũ waina tene andũ acio nĩ megũthiĩ in fact rĩu thikũ ici tirabu nyingĩ irĩhagio mĩrango mũndũ ũrĩa ũkũheire wĩra rĩ etereire andũ acio manyue nĩgetha one mbeca cia gwĩka atĩa cia gũkũrĩha ũngĩthiĩ ũine thaa inya thaa ithano rĩ andũ acio nĩ mainũka ũguo mũndũ ũcio atigwo ũguo atarĩ na no rĩke mwĩtia mbeca rĩu kumwe nĩ kũringanaga na management no nĩ gũkĩrĩ andũ angĩ ningĩ atũrĩku mũndũ agĩkinyaga wĩra-inĩ thaa thita thaa mũgwanja rĩu andũ nao nĩ makĩnyotokire agakĩigua rĩu hena complain ya mũthemba ta ũcio no nĩ tũgeragia mũno gũkinya wĩra-inĩ tene ithuĩ asante sana ndĩrakĩrwo gũithie nĩ mũndũ wĩtwo Gĩtonga ndĩna request cigana ũna haha ũguo iria ũgũtũthakĩra aranjĩra ambia Mbogoire Superstars wanicheze Ngai tũrangĩre tũrĩa ngũrĩai mũndũ ũngĩ wĩtagwo Wangui wa Aquatex aranjĩra arenda rwĩmbo rwĩtagwo Property ũngĩ nake akanjĩra rĩ Mbogo Elvis akamũgeithia mũno wa Moyo Daniel Njuguna wa Lidhuri Macharia wa Wairimu nĩ amũgeithia mũndũ wĩtwo Juja 001 akanjĩra say hi to Kaforo gaito Juja 1 watching from the Kabadisho wa Green Angels akanjĩra akĩrĩ mĩtambo-inĩ ndĩmũgeithie mũno mũndũ wĩtwo Chakaranja Ndako na mũndũ wĩtwo Jaribebo nawe ndrona ndũmĩrĩri yaku na nĩ nyingĩ mũno gũkũ mũndũ wĩtwo Mũtungo nĩ nyingĩ biũ mũndũ wĩtwo kago nake akanjĩra nake akĩrĩ mĩtambo-inĩ thank you sana Sergeant Wachira gĩthiĩ Kafuro gaitũ mũno ako sawa nĩ ageithio nĩ wa Mũthoni mũndũ wa wana nĩ nyingĩ nĩ gũkorwo ngĩcirora no nĩ wakĩigua request iria maragĩtia ndĩrenda twakĩre ĩmwe ya request icio tũhũmbũke hanini tũcoke tũke tũthiĩ tũrĩ asante Ay, ay, ay. Viki Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K, self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD, South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Mati nenda tekera iria geva nenda tekera ndĩramwĩra mũgũre irio cia Joy Max mũkona nĩ soda ya tumia gĩtĩkagio kĩarara boss nyongerera kamũcara
36 liters. Wao lidhani na shilingi 50. Isha na girima na manana. Mweli uone shilingi 54. Dukataga chokera kamuzara. Oguo niguo aria marahuthira irio cia mahiũ cia Joy Max marakenerera Joy Max Feeds kuma Joy Millers Limited. Kwegwatira rwimbo rwa gutire tawe hihinya *811*380# no ririkane Inoro TV ni muci wa aini othe. Ciahanda thinacara cia hwaini tukoragwo na doctor's appointment. Oguo ni kuga giathi na ndagitari. Ni wega kuonekana ni ikundi ciothe cia ndagitari aria magirwo ni gukuona. Bata ugathi thibitari netha maundu maya ari magathutukanio. Tuguikara thi tuthikiririe ni tondu ino ni thibitari hakuhi nawe. Iria tukwenda umuthi ni iria twitaga ultrasound. Njere tugaga ni gacicio karitho kageaga ndogo. Tukorwo tugithomithio horo wigie mirimu ya meciria, mirire miega, mirimu ya mahindi, mirimu ya ngoro ona nginya kwaria nigetha ngoro citu cithere nigetha tugatarwo na njira igwete. Macicio matithukagia maitho. Macicio ni maguteithiriria. Ithimi cia pressure ya iguru yagirwo gukorwo ya 120. Nitucenjetie mirire tukaria na njira njuru. Muthenya wa mwambiririo nginyagia muthenya wa Friday ino ni thibitari hakuhi nawe urabatarwo kuhingurira television yaku. Idango misaga wengai wadunyira nduko etiara wengai wadunyira nduko etiara karako uadhiye nduko ne Mombasa niye ndige gatera njokaga ekaro nigo tomaga iro anda toma ekaro nigo tomaga iro anda toma da tomanie Itisiama naitea kekaga twakinyare muru kare maine karito yekegario kamaita matatu oyarata yekegario kamaita matatu arende igwereire ende arakani kiranda gitari ajethere perisi ukomenyekana turi amwe perisi ukomenyekana turi amwe Kamenda morara igana gwetekia ene nduko da morara igana gwetekia ene nduko kemaita maita mere agakiria moto kenyera jonio ka umunyere amoiso tondu nirona tango gotiga titheru tondu nirona tango gotiga Sigo siake cia moisha maendi agekira akeriae sigo cia moisha mwendo agekira maendi anduko maendi anduko kegani komwetangiriraga wenduko niwathi wandigana maithori wenduko niwathi wandigana maithori Kokorengai akoiga wega kurera-ini muthenya wako akinya no ngagukora wenduku yetera onanie
mukuru piulete ni ore mathau ukamukoro saukagiriro na maithori ikireria uigue vituko na sarakas iororoketio ngai irio gicandenie ndandio ikinya ndoka ipiulete tasakano ina ciana citona yacokerũrũ-inĩ rwakwa tondũ marikia rĩa watũmĩte ume gwakwa ĩroragire nyongo ndĩroiga wendo wake okwoguo Siroe wa mchana Kayo githiendari bathire na ruaro ingate arorondete mĩaka ikũmi ndigĩtobora rũire ndaga maĩ na moto ngĩore marima rũire rũine na ndire ndaiyũrio na magĩkombe rĩu nĩndoka ipiurĩte tũcakano na ciana citona yacokie rũrũ-inĩ rwakwa tondũ marikia rĩa watũmĩte ume gwakwa ĩroragire nyongo ndĩroiga wendo wake okwoguo iretigarĩte thĩ piurĩte ndumaga kĩondo ona kuhĩrĩria gũtiri agĩkamũka kaĩcikũ gakwa kanĩragĩra na ruaja tondũ natũra thuthania ta ndira ya kĩratũ rĩu nĩndoka ipiurĩte tũcakano na ciana citona yacokie rũrũ-inĩ rwakwa tondũ marikia rĩa watũmĩte ume gwakwa ĩroragire nyũngũ ndĩroiga wendo wake okwoguo Shama Igagĩrwo gĩtheri nyongo gĩgĩtherũkai na mwerekia wagoka wikendi yathira agacoke mũrĩu kagĩrwo ndĩmwarĩrie orĩra Mombasa kanina kuomoka na gĩcunjĩ rĩu nĩndoka ipiurĩte tũcakano na ciana citona yacokie rũrũ-inĩ rwakwa tondũ marikia rĩa watũmĩte ume gwakwa ĩroragire nyongo ndĩroiga wendo wake okwoguo Ũrĩa waigire mwana wake wĩinakora nĩendereire na ngoro yothe tũcokano Ngai ũcarĩ hinya coke ikundare wendo witũ ona tũhithanie rĩu mĩndĩ ona mĩndĩ ya meni rĩu nĩndoka ipiurĩte tũcokano na ciana citona yacokie rũrũ-inĩ rwakwa tondũ marikia rĩa watũmĩte ume gwakwa ĩroragire nyongo ndĩroiga wendo wake okwoguo Yes. Ugu niguo maundu marauka mahana muthenya wa umuthi. Ti haha na Evans Dimathio and the band nio matutwarithia wega muno makiria muthenya wa umuthi. Ndirona ndumiriri ni nyingi muno. Ngwambire na guthoma ndumiriri getha mukorwo mwikiria kidogo. Ya mbere ni direct irathi kwi Magua Kioi kuma kwa mundu witagwo Eliza Benson. Akija kire mitambo-ini leo kuna kakumoto sana kagithiria Magua na kuanga nimemkufia mbaya. Okay, nyita ndumiriri. Oi.
Na hadi nasikia kukuja Inoro miguu. Sawa sawa? Ureke ngwire. Uguo eo ndumiriri ire ahingura ngoro yake auga ore araigua ngoro thiini na aria ma. Asante. Aya, thank you muno. Vera Dixon ndakuno mona Nyandarua okipipiri akijiro kire mitambo-ini ndokene muno ni kuna the band ile tuna muthenya wa umuthi. Jona Luthuli, the show is amazing, keep the spirit. Asante sana. Ogekajira hai nyambuta iga rwimbo kwagira ni maine Joyce Beth Chege emona wa Hunters akajira kwa heri Joyce. Okay, thank you muno. Geithiria aini acio muno no. Ne broma tigari kuma mona wa Nyeri ukajira ni magukenia sana. Gracie Gabriels akajira watching geithiria Jesse eyo na manyire mwana wa Kahie. Murakigwa request MC Kairodo kuma na Mombasa, asante sana. Ndakona wakajira nawe kuri mitambo-ini akijira geithiria John Dimethio muno na ugeithia Bruno nie sawa kimurandukani ile tawio ukugwetete ile twahauka twalibwo kayokire Josie wageithia mbere. Anyway, thank you. Gabriel Gathesha kuma murito kajire mwana wake Gajo akijira hamwe na Jadis Zedis. Okay, thank you muno. Pasamboro ndakuona wake jira umuthi twahota ture umuthi ni mwahota ni kurehe muthuri ucio iyo ni ngogo yake a feel nice show na umageithie muno. Thank you muno. Ndomereri cenye ya kinya ugekajira hai nyambu geithiria Evans muno uyu ni Jenga wake gosho kuma na PCA Kagemi goko ni Kigajo twi hamwe sana ucio ni no Gabriel Gathesha. Thank you muno. And MC Kairo Dogo lero ritoria kudikari gwete muno Gabriel Panuel Wainaina. Thank you muno mwana Kirere ukakejiro kire tuned in kabisa mwana wa General Hotel Kirere General Hotel akijira gukwithiria band ino twira muthenya wa umuthi ndomereri ni nyingi ndukane gurike gugithoma cicio the no ni magiciamukira request ni cia kinya twamukirite na tugakena muno ngani muno gire hihi hasa no dire smiles amuone haria thutha hemai chanjo ni akunagia tumae ugu na kama sacha okay no tene ndatinginya andi sawa mukoba mututhakire rumwe tuhorere tugucoka tucokererie nitha mukoro mugitwitiria igongona rimwe na rimwe muthenya wa rucio niguo yes tuguira 4 years thank you karibu Murata tigane tigiti munene ndiendige gotiga togiathie gotigage mucinga thie cukuru no tioro Ojoe ne uresiria muno kebisi wera ndokenyona amenyore de mairo kirida kiri pole mawairia wera mbera take okoyoka na umbuke takanyoni Inoro FM Mugi ni Mutare. Can we understand an unspoken language? Itaweza sema habari ya asubuhi. Can it be a way to save each moment? Sisi tunajua it can start lifelong stories. Be the center of celebrations and so much more. The more the milk, the better the chai. Chai kweli ina Brookside Dairy Best. Ikiugaga nikamutwe digesirie ndodore tutari nawe digesirie
muthie no uthie na tiganire kwigwatira rwimbo ruru rutuike rugambi thimu-ini yaku hihinya *860 *420# no ririkane Inoro niguo mucie o aini othe. Diwe gwika. Wait. Niki kiratuma oneka brother yaku guthomithia karifi bara gwika. Mbona uko hivi by the way? Hiyo ni responsibility yake. Jabu. Angĩkorwo nĩ athire ona ngima ndanarĩa ũcio nĩkarako tamaka arĩire akinyua akinya tukiuma ati The Great Oasis Gardens kuria Nanyuki na ng'ondo ino iri ndagika 12 tu kuma Sidamo ugienda half an acre ugienda 5 acres twite otha ici 0790 300 Thank you sana Ruburuga mono ndiwe kana nyambura niwe githo niki githo niguo muruthi urute ndwara githo-ini etagwo githu
Githu. Nona takanyu uria. Kiguru-ini kiu. Hau kahitha Nago he soft muno. Ni soft. Igatarutite. Garuta niguo guthukaga. Karuta. Ndirio. Okay, thank you muno. Yes, tugithira mbere na go celebrate hine ugituhe details kana twabe tukaithio ni Jesse ino yaku magoni kumuteithia na microphone mundu agitwire ritwa rĩake na agiithia ndwere. Kwa majina naitwa Albanas Chalo Mutesia. Mimi ndio nacheza bongoini drums. Nataka kusalimia rafiki yangu best yangu anakuanga Ndoret anaitwa Joshua Matheka. Katu chini. Mwangangi Kilifi. Mambele niwaambie watazame Inoro TV. Kabisa. Thank you so much. Murega. Kwa majina naitwa Kasami Kase Mukuni wa Bass. Ndio nachezea hapo Mukuni Bass. Bass. Mukuni wa Bass. Kabisa. Yes. Kwa majina mimi naitwa Steve Somba. Wengine wananiita wa Masobe. Mtu kama Magu ananiita Daddy Cool. I mean a master wa rhythm guitar. Na niĩ njĩtagwo Heze Gita. Nyambe ngeithie mwĩroreri. Na ndĩmwĩre takaume mĩtambo-inĩ Inoro na Jesse ya nduthi kũrĩa Kĩbingoti. Eni. Na ũngĩ. Nĩ ũngĩ ũkũgeithia. Ũkũgeithia ũngĩ. Tiga Jesse ya. Ndina family, ndiye mutumia na twana twakwa. Niguo. Na aciari akwa. Marĩ okũrĩa Kĩbingoti. Thank you muno makiria. Kĩbingoti niko. Kĩbingoti. Ni wewe. Harĩa nona wahĩtũka harĩa Sagana. Ũgĩthiĩ na Nyĩrĩ kana Karatina. Ũrĩa kwa DJ Eustace. DJ Eustace. Nĩndamenya, ndamenya. Thank you. Stagicoka kugeithiria OCS wa Sagana. Ngũkwĩra rĩtwa. No ukigere hau mambo Sagana. Ohamenya. Magua. Muthikĩrĩria mwĩroreri ndamugeithia inyuothe marĩtwa nĩ Magua wa Kioi. Mwana Mbogo-inĩ kuma 205 na tigane inyuĩ tũtingĩkinyĩte hau tũkinyĩte. O tukirigana ithe wa Ciko tutigirigana no kumucokeria ngatho ni mutunyitireire na no ngeithie family yakwa mutumia na ciana ngeithie mami Kabiti ndina arata ingi muno ni mageithio the Kinjumura. Thank you. Ndinageithie mama wanyu. O anko yakwa no wandehire kiwanja giki kia muziki etoka mada wa Kioi. Ona kenda mugeithia na family yake. Kioi Junior. Kazo kumugeithia. Ucio na ndendo mu host haha. Ni ndiona nini hoyaga na mundu wira. Tutanetwo ni Evans ona wetwitire ni ndu uria guka ni ndu waku. Muthenya wa rucio. Yes, rucio twikuria mwena wa UJ ya Keno. Tugicerebrate kana tukiririkana legend witu ni miaka ena kuma ahurukire mweri 18 August 2019 na ni muthenya wa rucio. Niguo exactly mweri 18 niguo tugakorwo na kiririkano giake kuria UJ ya Keno. Uguo inyuothe twamwihoya na wendi munene mukaumira nigetha tuonanie wendo uria twendete murathi witu naguo. Amen. Thank you muno. Nitwake na ntwarathimwo. Evans nawe ngwenda utwire kana ni amamuga magariti muthenya wa rucio koro kimatambura no gituririkanie ni kuna ni thaa cigana nginya thaa cigana. Abere ndimucokeria ngatho DJ Smero ni Nyambura na Inoro station. Ni gikeno na nĩ wega nĩ ũndũ wa ũguo mwĩtĩkĩrĩte ona ithuĩ tũkorwo tũkĩnyitanĩra hamwe na inyuĩ tũgĩtĩra macambĩki igongona rĩu rĩa rũciũ. Nĩ mwaka wa kana o toguo Magwĩiga nĩguo tũraga celebrate the legend na nyĩmbo ciake rũciũ. Nyambura na DJ reke ngwĩre mũndũ ũngĩhũta eĩtanĩtie na Ndemethio nĩ mũtino. Andũ he kũrũmbo twakaigaga hiti ĩrĩa karĩa tombo wa Ndemethio nĩ kahona iruga rĩa Ngai kana ĩgĩe kĩrumi gĩtagathira. Uguo no nginya wigerie kwimenyerera muno o kuu urarira kiri orona ukageria ningi muno gwithemana na kirumi nikio maundu mangi mendaga gwikwo na mutaratara. Uguo turaiga tweke igongona riri muthenya wa rucio tukaribise macambiki maria mendete John na aini aria angi othe aria makorete John industry-ini tondu ni aingi tutingimahota kumagweta othe rira turameta othe Kinjumura
ne tumagaretio ne kero wa OJ ne tumagaretio ne andu ta Kibda wa Water Life Company hari ya Ruiru tumagaretio ne andu ta Maina Baba Siro wa Thika tumwetaga Siro wa Thika no etagwo Siro mchana andu tuthia kuria gatheri ne tumagaretio ne andu ta Njira-ini akoragwo haki abu ne Prana ne andu ingi muno matumagaretie muthenya wa rucio na twina Ithagu broker ucio mwanake muigua maita maingi ninagirwo ne John ngakena muno ne gukena toro na family itu ne nyitirira njira iri yagireire ona my wife akiri ho ndimugeithia muno Lydia ari ori ukaruira ore Inoro ukena muno no kuigua nginda gucokeria ngatho na ndwa kunyitirira rucio tukambiria mathaa ma thinacara-ini no rwimbo rwega rukambiria kuma thaa 2 nginya gukia kiroko uguo ne tugakorwo na ageni agite aria tugitite aria tutagutira tukigwetwo na guku mitambo-ini ni wega ne matumagaretie tondu twina kandu turenda gweka rucio andu aya urona haha na nie ndatigeirwo nie manorete iguru ni urathi gukora DJ ona wana thi gukora mwene ne enda gukuhe wira kirabu-ini no gutire na sound instrument uguo gakwira agikorwo ni uka na indo ciaku ri ngukuhe wira no amurindo ni gukombora ukomboraga ongerere tubeca tuiganona nigetha ukihota guka wira ri akaigua ndaciota yeka ata murituhira no tese ni twenda kugia na sound instrument tondu tiatigitwo twi nacio ni turambiria kwenda gwiciria gucokaniria uguo kahora tugia na sound itu nigetha haria twetwo tukagia na uhuthu wa guthie tutegukorwo twina maundu maingi andu aya magakiona kanyamu mangiria ona ni otaguo na andu aingi muno makoragwo macuhiriire riu timu ino ya Mbogo-ini matari ha twina githiji no security man witu no kuwa ngofi eno na andu aingi tutekumagweta uguo no tugia ni representative ni aya ni aria tukinene muno githĩ mangikahotithia no acio ni megwitikira kuingira guku na tondu nio maroka riu gukorwo makihura indo ici no riu andu acio angi othe matingihotire guyuka guku mundu na wira wake tondu wira wake ndugikoragwo guku gukoragwo riria twathii irabu-ini mothe ni security narenda guikoi ithabu-ini size yake ti njuru tondu no ya muthabari no akaigua na ndari mwega we no ngituhurithia ni uri wakuwa security ukaguthwo nigetha security angikati no kwa uguma wiki ndungiahurwo no ni security mura nigetha monete security ni atingika uguo ngekeno kinene muno ngetera macambiki mothe arata itu othe athika arata Nairobi arata Murang'a Kiambu handu hothe Kenya handu ya ruma ndamwetera igongona riakwa muthenya wa rucio kuma thinacara cia hwaini nginya thinacara cia rucini tuine na tukene tukirikana the legend o hamwe tugisupport Mbogo-ini superstar na kiheo kiu matigeirwo ni muthuri ucio tugeria gutwarithia undu ucio na mbere nigetha rũĩ rwitũ rũtikanahwe tũtũre twakitie mwaki ucio. Asante sana. Thank muno. Thank no akigwa nyambura we nduri mumiri rucio rucio ne umire rucio no nginya oke rucio nĩgoka ndirenda tondu gwakorwo na andu acia kamera muthuri ucio ni abangite muno ake ndikana kwaga kabica-ini kau njugaga atiriri nyambura ni muthenya mwene supportire Mbogo-ini nĩgoka muthenya wa rucio wajira ni mwena haria Keno ni wakakua ni designated ni kuwi uri behavior ni uwi igamukua Keno asante ni ukajika wega Keno tukiuma rucio tukoka tukite hau Keno naguo muthenya wa Saturday ni igakorwo haria hetagwo the Bulls Karen by Karen Meat Factory hau go tukaniga kurumirira ko ne kwa mathei na matula ni de ne go seria ugo tugathie jaria ole itonga ndu araigwa ngano ngimure itonga itiukagira kuina no ko ikenete itonga cikara ihorere bado ara hau ri na ni ngaukaribisha kero haha kero ha OJ na haha muthenya wa Sunday okay hau tukihuka hau na runda ni agura no turikaniri maguru turikaniri hau ndo Saturday kuri gagithie ni ndingihota guka ngakorwo haria 44 haria etagwo Dragon tene ngakorwo wa Saturday hau asante sana thank you muno Mbogo-ini superstars nego tuthondekera Thursday muthenya wa umuthi ndire no ndungi ndigaretie tika kumundithiria hwaini mwega gienda na etikiria tucemanie rucio arakuhe thayo wa ngoro mwiri na meciria njitagwo DJ Smiles na ni njitagwo Nyambura Kabui ndigakimucokeria ngatho ni ndu gugikorwo ni muthenya wa umuthi toko tugitamburukia tabarire no twina Evans de Matthew na bandi yao yothe tukimuhoya muthenya wa rucio tukacemania hamwe na OJ ya Keno nita tumanyitirire ni tukigwa maundu maria makiri namo mibango ira makiri nayo na
na ndimwiraga support ile tuheaga aini aitu ithu twamanyitirira ni uguo hau hangi tutigagira mwathani akimatongoria kuguo Ngai akurathime ugiana haini mwega na enda muthenya wa rucio unjai akeno thank you muno asante tutirihire tirihire twende Wenda goria niki mwai wa mano